kuringana na ene ngari ici cia ũkui wa mũingĩ nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ya ũigĩrĩrĩki amwe a maabithaa rũhonge-inĩ rwa borithi makoretwo makĩmanyamaria na njĩra ya kũmetia mahaki ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthararia mĩrutĩre yao ya wĩra. Gĩkundi gĩkĩ ningĩ nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa ũkui kũmakuruhanagia rĩrĩa matua matiganĩte marakinyanĩrio makĩhinyĩrĩria itua rĩa gwatha matereba othe a ũkui wa thabarĩ ndaya makorwo magĩcoka thukuru cia ũtereba nĩ matua megũkorwo makĩmahinyĩrĩria kĩmũhuko. Wakorwo nĩ mahĩtia ma ngari menamo, matuĩre tũmatwarĩre ngari citũ inspection, tũcige kũu, marore, macoke matũcokerie. Gũkĩra gũtũkaga mũthenya wa barabara nginya ngari itaninĩte wiki ĩmwe, ngari ĩgoka ĩgakũrwo namba plate. Mwene ngari ĩyo ena rũni ararĩha, ena maũndũ marĩa mangĩ arathiĩ na mbere namo, no arendwo arĩhe igoti. Maugĩte ona thengia wa aingĩ ao gũkorwo matarĩ na mahĩtia, makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya wagagu na kwĩhithanĩra, makiuga ihinda nĩ ikinyu mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaya ĩkorwo ĩgĩthuthurio. Ngari yanyitwo ĩtũmĩraga kuma 10,000 nginya 20,000 nginya 30,000. Na wathi igoti-inĩ ũrahũrwo nginya 40,000 igoti-inĩ. Kwoguo tũtirĩ handũ tũrorera atĩ uge atĩ haha atĩ wathi igoti-inĩ nĩkuo kwega. Waima na gũkũ mahĩtia marĩa ũrathiĩ kwandĩkĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũtwarwo ũkerwo, ta rĩu kũnyitĩrwo ngari wĩrwo atĩ ngari nĩ anirwo ndwothe. Anirwo ndwothe matirĩ matwĩra anirwo ndwothe nĩ kĩ. No matirora tondũ nĩ mahĩtĩtie. Aca, tũtikae kũnyitwo na mahĩtia tondũ macoka kuga atĩ ngari ici tondũ nĩmo ti njega. Ngari ici nĩ njega biũ. Tondũ korwo ti njega, igendaga bara ĩyo, na gũtirĩ bara ĩtakoragwo na borithi. Kuma kĩroko inyuĩ mũthiaga mũthiaga na ngari cianyu, mũkamakora mekuo. Kũrĩ ikoragwo ijuru ningĩ kĩnyitagwo hĩndĩ ĩyo. Kiumia kĩhĩtũku gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩagĩire na gĩikaro na atongoria rũhonge-inĩ rwa NTSA kũrĩa maiguithanĩirie atĩ ũnyamarania wa aruti a wĩra matarĩ na mahĩtia nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia, makiuga ũiguano ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩrio. Kwoguo tũroiga wakorwo maũndũ maya matikũrũgama, megũthiĩ o na mbere na gwĩka marĩa marathiĩ namo barabara-inĩ, ithuĩ nĩ tũkaithindũrwo ngari citũ Jumatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.